be a blessing to those schools. Arutwo 117 ni magunĩkĩte thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa mbeca cia kũmateithĩrĩria kũrĩha gĩthomo gĩa secondary kaunti-inĩ ya Baringo. Marĩhi maya marĩa mabatie kũrũgamĩrĩra bithi, ũkui, mabataro ta mabuku hamwe na mahũthĩro mangĩ makinyĩire arutwo ya rungu rwa mũbango wa elimu bora scholarship marũgamĩrĩrwo nĩ bengi nene ya thĩ na ya gũkũ bũrũri-inĩ Equity. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango ũyũ, mumbunge wa Baringo ya muhuro Charles Kamuren augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata kuona airitu aingĩ gĩcigo-inĩ kĩu mohaga nda marĩ o cukuru, ũndũ ũrĩa ũgiragia mahingie iroto ciao. Mambo ya pregnancy katika mashule zetu imezidi. It's a threat already to education, but we should not allow the rate of pregnancy in our schools. It's very alarming and we need to do something. Kamuren oho nĩorĩtie ministry ya githomo inyitanĩre na bunge nene kũgathĩka mawatho marĩa megũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ cianyiha mwena ũcio, kuona kaingĩ cirehagwo nĩ ũkĩa, ũhagũku wa ũgitĩri hamwe na kwaga ũmenyo. Kuna sheria, kuna mpangilio, lakini tunaomba wizara ya elimu iangalie na ikuche na mpangilio vizuri. Kaunti ya Baringo nĩ ĩmwe ya kaunti 30 iria cirĩ mũbango-inĩ wa kũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ kĩa mathomo ma secondary. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gladys wa Njohi.